nyumba ya mundu karau na atahe indo ciake atabete kuoha mundu ucio karau hindi yo noyo angitaha indo nyumba yake hindi yo noguo angihota gutaha indo nyumba yake. Let me tell you boy karevi andu aingi aria macabaga thiini wa micii ungihitia wikore kwanyu mucii ni wostragoraga muno. It is possible roho wa thina ni wamenyire we ungitoka kwanyu ni guikara wega riu we ni worithanagio nawe na ni wohangagwo gukirwarwo gugithinwo gugitihanio gukiguranwo. Every kind of injury the enemy is after you. Tondu herago ngaringa muriithi ng'ondu iharagane to muriithi ni we kaba ya ng'ondu aikonu we muriithi nyumba-ini yanyu na ni nguhoera andu aria Ngai yombire na akimatua pira cia micii yao akimatua pira cia kambuni ciao akimatua pira cia makanitha mao akimatua pira cia thamaki wa iguru akimatua pira cia thikari cia gukuthi. Ni nguhoya Ngai, if anybody is watching me na ni aramenya we oĩ gwĩka wega no arehagwo ũru na wega tondu we niwe pira nigetha oinwo thimo nigetha orwo ni hinya arekereria aria giteire. Ndahoya Ngai agagutumira andu uria atumire mutha riria kwe moko na iguru oya moko na iguru gwire Ngai tumira mundu ndumira Ngai tumira mundu anyite moko ndikae kunoga nyitirire ngiri cia andu nginya ngakinyia murigo mucii in Jesus name. Gutire mundu ngihota gutonya na koguo president akienda kuragwo mareithanagia na bodyguard tondu manyita bodyguard mamugure rithathi ya mutwe aria makuragika mamugure na mbia a compromise. From that moment the president and the presidency has been compromised. Nikio thaici kwenda kumuhira aikoi hana ya mutumia waku riria kana mwikirio bara gatagati kanyu ukenda kumenya kana mwanyu urahurwo nigetha ehererio rio ngikaba nigetha rurigo rwehere. Bwana ni arogoco riria kona toruhera gwatiriri umana yereriai rugendo-ini etanagai muri weru-ini kugikagia mundu kamwamurania mukagia na uge mutikana tago hete mwe Israeli meweru-ini gukigia ng'aragu ya githemba na ndiari ya nguo kana ya irio ndiarĩo ng'aragu iria ya ndũire ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ gũkĩkagĩa mũndũ kamwamũrania gũkagĩa na ũgĩ mũtikana. Bwana ni arogocwo hĩndĩ ciothe hahandwo seed of discord na nĩkĩo mũngĩruta magongona mũngĩthikĩrĩria hoyaga Ngai kamwĩra muri wa thogothogo gatagati ka andũ mendaine ndakanarĩre mũciĩ wanyu. Mũndũ wothe koima gwake nigetha wethi mwakuhũrire mũhugukanĩra na your brother na your father, even if that person is the one who feeds you, you must understand that is an agent of evil and you must pray to God by the power of the risen Lord to destroy the axis of evil in your family. Wĩre Ngai nĩ ndarega kũirigũrĩrwo okoma miarerwo uru akwa chirigurire ndahoya Ngai munyitirire ngoro yake tanarakara emene na yakwetana akwo gikondiganiria ciari tondu nginya thamaki wa cult undu uria munene mekaga ni gu separate ndore maragirwo cakahora undu wa mbere kwirwo ni tigana na nyukwa na thoguo na gathomera mandiko ati utangitiga nyukwa na thoguo ndukona thamaki wa iguru. But when Jesus came, aragio haro wa separation ya talent maundu maria foundation kana cradle kana riokero kana tuta kana nursery kana seedbed maundu maria wakito thiini wabo makaratari mo maguciarire. You have to disconnect with them, not gutigana nyukwa na thoguo I compare ni maregana na Ngai then wanoga ni makumakua thiaga muteini wa Jesu wa kwambiro ukera Ngai ndakunengera ndadi na mamu maguru-ini ma Jesu niho ndamurekia nigetha marutire wira oko ni oruna ni metukanĩtie handu ha kurumana nao matige Ngai-ini ukimenya kwina muthenya wa kuonana ndi mugacemania manyuĩtwo na makarĩo nĩ ndibei ya wega wa Ngai na thakame ya Jesu kamatoria na nĩ magakuhũrĩra thimũ kũrĩ mwana witũ cokana mũciĩ tũkĩriũrwo handu ha kũmaikia na kĩano. Pray for them kuona Jesu ndarĩ araguũranĩrio gũtirĩ mũndũ wa kũmenwo forever in your heart. It should be a sacred ground. It are ready kuhandwo gĩko nĩ arĩa mahandaga thahu na makahanda discord. So when the strong man's
strong man kana strong man arenda gukua kiria Ngai akuhete, the first thing ne gukuhaka giko gatagati-ini kara magikuhe security. Na nikende mwira okira rucini undu wa mbere hoyagira thimu yaku no kira Ngai nditakani ino na tondu igire mahiga ne magathwo niwe maarie thimu ni ihiga ritingihurwo ni muhuri riarie utaheanite rutha undu wothe wakwa ngoma anything to destroy my day Jehova ne ndaregana natuo na ndukareke thimu muthenya wa umuthi itware ngoro yakwa gwa Shaitani. Akohe mundu kuhurira thimu yakwa athukirie ngoro yakwa na athukirie hinya wa kuruta wira na athukirie wendo wa gutungata Ngai na tume compromise uritha thi ware hiyo thogora munene o wire Ngai mundu ucio thimu yake irwaga network na agebia. And from that time you have commanded your morning. Kugera tukana ureke na wira Ngai umuthi ndatira ndimukeni hakia gondo ngokira rucine iraga Ngai there is a strong man who is so dedicated and deliberate to come and steal my joy. Not akuhoya by the blood of the risen Lord, by the blood from the wounds of Jesus. The dekira baria na da baidi na doa the strong man. Ndera dakana direge keno gyako. Nikana muthenya na ciana ithia ugure itigacoka. Cigathira ta ciana cia Rakeli. Ngai ndakana reke ogake okwerekeire. Ndukanone ruo rura ndironire. Strong man oete ciana na reke mutumia na kana kamwe. Akiraga Ngai wa ndunyo karia kamwe ndirari nako. Ngai ndonajika wega ni kwendete no hane wahinga ni watuma ngoro yakwa igie na nduma na ndio kana ngahota gukwihoka ringi tondu ndahoera mwana wakwa every day no riu ni acoka guthie thabari itari na uhoro wa gucoka ni nguhoya Ngai muthenya wa umuthi hangia gunduki strong man yo wetagwo gikuo ugiraga ciana citu muthenya uria rucini rugakia na hwaini matigatukithia me nyumba makarara me fridge muthenya ucio rothayo thiini wa karenda cia Ngai kuma riu kinya Jesu agacoka muthenya rogocu muthenya mundu arurumagia kari uguo na kara ciana kwa hiri atekumenya ni ya mwisho muthenya uria daimon tonyaga muthuri na rucine mwahagani na mwathie life na mutumia na mwana na mwana ndo hi guys, this is my family, hi we love you so much na hwaini ucio akoya kahiu arairia kinora na agathie bedroom na kara mutumia wake na mutumia igo bedroom ne gwatonywo madangi maka ona gerigari kuona thiini mano ahikure atekumenya ti mikora ya kuma na bara ni uria mari andire na makihocania ngoro ati ni woka mugitira undu to uyu ukiuka ni wahuthirwo ni ngoma nigetha kurehere gikuo. You trust them so much that even betrayal igatuka so blind for you to see. It is hardest to fight hypocrisy because it hides in face humility. Are mari to gotunina they are hypocrites na metuaga ta meyamurire Ngai no kuregane maregana na hiyo umanaga na uhoro ucio. They entice you for a day, they call you for a date utekumenya ugo wathie date ukarutwo juja demu ukahorewo thimo ni mundu no gagiro na kari nditu muno ukira bibi ni tuthio huo ngoro yakwa ni yakwenda na hena maundu manene ngoigeire mbere wikaire tuga kigu ugatonya ngari haha thutha ukirara ndoja taku ya borithi iyo ni ngari ya second from the last ya gukua eyo wekene hasi okomburi ni kuonekana. You are genuine, you are very sincere, but because of the blindness of the heart, sincere but sincerely wrong. Ndekohoya Ngai akohe undu wendaga muthenya uria destiny yaku riria mwana ke macemagia na muiritu makanyitana magathie matekumenya umwe wao ni wokari uyu uki na ndira kori horo wa mikora ira ithini wa nduriri but those who are within us, but they are ordained from the pits of hell to come and destroy the tentacles of the gospel. Aria mamuriro kwa koma nigetha mathuki horo ria mwega ndonia gikuyoga cia batuhan muthuri na mutumia andu mena indo na igweta na mena ciana cia ororaya na migunda mingi Nairobi no togoria wothe andu meriragiria gukwaraga riua makai wanti Shaitani akahuthira mwana umwe na mena ciana inya tuhiki mwe githomu muno kia university ya cigoro muno Kenya ndikugweta haha gikoima thukuru na kainuka matoi ni ethecire na drugs guoko makainuka na ngeti akarikarika ngeti okete na uba na soja amuona akamuhingorera atekumenya na ruhiu rwa kugira nyina. God, may God protect you kuma kuri andu aria mutangihota kwigitira tondu mundu ucio ngitonywo thiini wake ni uthamaki muru atuikaga strong man
Ogo munyetete na kira githine wakwa ike compromise utuko wa hwai tugame haha mugikamenya ndirea muri iro thamaki wa nduma no muhiro the discerning spirit na kira nguhera kanitha wa Nyeri Ngai aromuhe discernment nigetha niki compromise mukaja tungata tukwendete no njire wagira tiyo tonde tuli baba murani arogosho. Let us not compromise. Never compromise. God will provide and validate, and time will vindicate you. At the rightness of time, everything shall become beautiful. Mutikedio rigithathi ni tondu wa mukimo wa ndego tondu rucio no mukahuta na mutikona gwa kwendia mokira makithio muthuri na mutumia magikohiki wa kanitha na magithie honeymoon na matora kwa Ruraya Dubai muthanga-ini wa Dubai matani ngothi ciaho mathie meho taitambaya cia kiria cia Arafat makuone ne ngamira mario gairo rogo na ngurumo mambata Burj Khalifa iguru maharoroka mathie kura guothe mareta na mareke maundu macio mothe macaba Kenya na maciaroroka no mwana omwe muthenya omwe waigitwo hindio makenaga na matia uyu ria tumatoine gwakite ta mithenya ringi oriria kweragwo gwi thayu mwana giko kihofaniria kairio ki gukairio kihonokia ndathuthuthĩirwo gwĩkwo ũru tiga kũna rĩmwe na wakwa ngĩana gĩkire njagĩkĩene wanathi arogocwo na nĩkĩo gĩtũmaga akene praise team nĩkorwo no mwĩrute gũtanakĩa tondũ ina tĩrĩ gwakĩte ta mĩthenya rĩngĩ oriria kweragwo gwi thayu mwana giko kihofaniria guka heirio ki a minute kivugo kiu mundu wothe ukiinite to ni akoreirwo ni uru atehaririirie ngoya Ngai areke wine kiria ki mbere yo kiria kinago Jehova kihiko rayanda tigwa koroi kenu tondo nyukwa no compromise atobia ni mwana wa mukuru na korotari hakiri atwara itunara tano maguru na no maheke matona ta makagia no ni kuri umwe kumuhe hora wake him who can never compromise Jehovah the strong man and the strongest man Jehovah kehiko keumu muthenya wa menya mariko nigeni aikara bateyaine na aria othe mamwihoke ni Jehovah kehiko keumu muthenya wa menya mariko nigeni aikara bateyaine na aria othe mamwihokete tagukaĩrio kĩhana ni ndarugundĩirwo gwĩkwo ũru ndakona rĩmwe na kĩana gĩkire njagĩkĩene kũgirakia umithio wake ngerira kũmũtungata ndagabata wa mũtũrĩre ndagaguoya ngeyũmĩrĩria inyonete umithio waku ngerira kũmũtungata ndagabata wa mũtũrĩre ndagaguoya ngeyũmĩrĩria na mũkaĩria kĩhonokia nĩndathugundĩirwo gwĩkwo ũru tigakona rĩmwe na wakwa ngĩana gĩkire njagĩkĩene tutikanoga kũmũtungata tũrĩa ndagũmĩirwo nĩ mũthenya ũtahanaga ĩrĩ ĩkĩ kana wahanaga ĩrĩ ĩkĩ gwakĩte ta mĩthenya ĩrĩ ĩkĩ ũkĩharĩria mwana athiĩ cukuru ũtekũmenya nĩ ũrĩa oya thimũ tikaingĩrĩre swimming pool na gatinoka makoro nĩ ũmenyire mũthenya ũcio kaba kangĩtĩrire kaba kĩngĩingĩrire gĩthomo kĩu gatũrege gakĩguna gatũre muoyo nĩ ngũhoya Ngai mĩthenya ĩyo ĩkĩaga ta mũthenya ũrĩa ũngĩ arata acio mokaga ta arata arĩa angĩ matũmĩtwo nĩ ũthamaki wa nduma mũthenya ũrĩa ũkĩaga nĩgetha mũndũ athiĩ njĩra ĩtarĩ na ũhoro wa gũcoka
Ngai aromekira dumanene. Na aromithengia thĩinĩ wa prophetic calendar of everyone who is listening to me today. May God wipe away every disgrace that is planted by the kingdoms of evil. Uthamaki wa andu makĩrĩ handaga. Ngai agirie mũhuri wa thogothogo. Ngai akarĩra wĩra ũyũ. Mawĩra ũyũ. Wĩra ũyũ. Maratwĩrorera. Ona inyuĩ nĩ kũmũhoera. Inyuĩ mũtwendete na mũkenda Ngai. Na thamiri tarĩ na mwĩcuko. Nĩ inyuĩ ndĩrahoera ũndũ ũmwe. Ngai ndakanareke mũkahotwo. Nĩngwenda ngwatanĩro ya thayũ. Nderea ya Jesu mũrũ wa Ngai. Na marigithathi marĩa metagwo atũmwo tondũ nĩyo kĩambĩrĩria kĩa wĩra. Ngai twakũhoya ũiguano tondũ kĩambĩrĩria gĩa kanitha niwe watwarana na wĩra waku ũkegocithia wĩ thĩinĩ ngoma nĩehĩtĩire wĩra waku nake roho roiga ndũngĩthira no nginya tũinũkie magetha ma wĩra ũyũ tondũ nĩ wĩra mũrigicĩrie Ngai twakũhoya ũiguano wa maĩ tondũ kĩambĩrĩria gĩa kanitha niwe watwarana na wĩra waku ũkegocithia wĩ thĩinĩ wa tũmo na ithuĩ tũkũigĩte mbere rĩu tũgũtuĩte nĩwe hinya witũ tũkũigĩte mbere rĩ mũtwendi tondũ oigire gĩikaro gĩaku Jehova gĩgakorwo ngoro-inĩ cia arĩa akwendi Ngai twakũhoya ũiguano niĩ tondũ kĩambĩrĩria gĩa kanitha niwe watwarana na wĩra waku ũkegocithia wĩ thĩinĩ wa tũmo Ngai aromũgitagĩra na wĩra ũyũ nĩũgakinya mũciĩ tondũ nĩ wĩra wombirwo na ũkĩrigicĩrio nĩ wega wa Ngai. Nĩndahoya Ngai atũrie rũirigo rwake na tondũ rũirigo rwĩtagwo na gĩthũngũ cover. May God shield and cover you. Ngari ĩkorwo na cover ĩtagwo insurance cover. Ona ĩngĩthiĩ hũrane nĩũmenyaga no ũkarĩhwo nĩngĩ tondũ yahũranire ĩ covered. May the blessed assurance of the blood of Jesus cover and shield by his grace. Nĩgetha kĩrĩa gĩkora Ngai agakũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Uage na kĩndũ nĩ ũndũ wa ũhonokio o kĩndũ karĩhwo na kĩngĩ. Mwanake ũcio akinya nyũmba ahingũrwo gate-inĩ nĩ soja agĩthiĩ o wega kuĩte kabagi ka laptop ng'ong'o athiĩte o wega na handũ ha kũgera main door tondũ nĩamenyaga ithe metha-inĩ harĩa Gĩkũyũ gĩthiũrũka ũguo mwena wa Thĩndĩgua gĩthiũrũka ũguo nyũmba the other line agĩthiĩ akĩgera mũrango-inĩ wa kitchen na nĩkũiraga mbura na kĩringaringa ndirisha nyina arora akĩona mũriũ no ndamenyaga it is a package of evil. Akuĩte rũhiũ eharĩirie kũgera thakame ya nyina tondũ thamaki wakwa ngoma wamũtũmagĩre kĩongo na tigia thimũ kana kĩa rori kĩringaringa ndirisha ũguo na karamu na thimũ nyina akĩmwĩra woi my son na tondũ wona mũrugo ndũngĩta mũthuriguo ndũngĩoya banga maĩ na indo moko akĩrekania thaburia makĩgiragia moko ũguo na cuka eyohete njohero nĩgetha ahingũrĩre mwana ngoro yake ahingũragĩra mwana no na nja nĩ caitani wahingũragĩrwo nĩgaira gĩkuũ. Mũrango kĩhingũrwo kĩmwĩra get in mũriũ akĩingĩra nyina amũhingũrĩra mũrango akĩpũgũra nĩgetha amũtongorie mũriũ akĩmũnyitĩra haha akĩmwĩra nĩkĩ gĩa kũnyitũkia nini what's wrong Tom nĩkĩ kĩũru Tom gĩa kũnyitũkia nini mbaya akĩmũhihinya haha nyina ndarahota gũkaya ona ndangĩenda gũkaya tondũ nĩamenya gũkorwo kĩndũ akĩamũnyitũkia kĩũru no korwo nĩ mwana wendo wa mwana nĩ ũrakĩria ũgekĩra maitho make njiriri matikae kuona ndaimono ĩ thĩinĩ angĩkorwo he mũndũ mawendete mũno na nĩakahũthĩrwo nĩ caitani nĩgetha gũtware gĩkuũ-inĩ kana gũtware mũrimũ-inĩ Ngai arokũhe the power to say no because the grace can preserve you and this grace will lead me home. Akĩhũgũra ũguo mwana akĩmũnyitĩra haha akĩmũhihinya haha akĩmũtega haha ndabura kahora akĩrũndwo thĩ
mwanake nyibure gabite akioya ndirariria makunya kunye mutihona kumura huta wiki mere ni ndirariria ari together with me ati nake Jehova kimura uhoro ucio wonekete ni undu wa Saul maundu macio oragerera maingi tiwe wambiriirie ni relationship wari nayo maandiko thini wa Malachi chapter 3 verse number Malachi chapter 2 verse number 13 Malachi 2:13 yukaga atiriri and is a project of deceiver to come and disorient us from destiny. Let us rebuke them in the mighty name of Jesus. And we declare that we have been set free by the blood of Jesus. Because whomsoever the Son of God sets free, they are free indeed. Spirit of the living God, we worship you this afternoon. As you set free, as you redeem and as you deliver those who surrender and submit unto you, as you liberate the minds, as you liberate the families, as you establish the salvation, as you increase and secure the sacred deposit that you bestowed upon each and every one of us. Oh, may you wipe away all the tears. May you remove every burden that weighs us down, oh God, and especially the burden of sin. May you destroy the evil patterns of our families. And if there must be a strong man in our family, I agree and accept to be one. I want to invest myself for the redemption of my kinsman. May I become my kinsman redeemer. Ndirotuĩka mũkũri wa arĩa tũciaranĩirwo nao thĩinĩ-inĩ wa Jesu Kristo, mũkũri ũrĩa mũnene. Twaũre mĩrigo yothe, twaũre mĩrigo yothe mũthamaki mũnene. Tũinamũre mũthamaki ũguo twaina, twatũheire mwĩhoko twĩ gĩtanda-inĩ kũndũ twana tũtangiuma mũthamaki wa tha. But because of the abundance of your mercies, oh, set us free. I'm free from all sin. I'm free from all sins. I am free from all my evils. And now I'm free. I'm free. I'm free. I am free. Yes, I am free. I'm free from all my evils. And now I am free. In wretches and pain, I am living, imprisoned by Satan, imprisoned by devil, and but Christ my Savior came down unto me, and he changed all my poor evils, and now I am free. I'm free from all sins. I am free from all sins. I'm free from all my evils, and now I'm free. Jesus, you are Lord, down here to save you, and yet in sins you do each moment of life. You will answer for it beyond the river. While waiting, you are master, and you are spirit, and
We are free because the strong man has been defeated. Oh, yes, Lord. And he is defeated terminally now and forever. Oh, yes. Kiri hinya ni atoretio rimwe na ria kuigana. Okay. Na tondu waruta Danieli irima ria